Mwiroreri wa television ya Kameme TV ni ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa no atinda wega muthenya wa Jumamothi tariki ni 30 mweri wa Januari mwaka wa 2021 na niguo muthenya wa keri wa muico to niguo tugakorwo tugitiriha muthenya mweri wa Januari muthenya wa rucio wa gitinda atia no atinda ku muthenya wa umuthi uko ni kwa television ni wendete ya Kameme TV na ni mohoro matura-ini no mbere ndaya jitekerie tombe tumurike mamwe ma maria tukuhaririirie. President Uhuru Kenyatta kuga ndari na thire wa mundu wa kiuteti guku agiukirira ndereti iria ikoretwo igitwarithio na mbere ya aria mari na aria matari. Sasa tangu hiyo 2019 mpaka saa hii zimebaki 30 seconds Yesu arudi. Mutumia umwe kaunti-ini ya Kameme kunyitwo na ciana ciake 5 mari mahoya-ini gwake nyumba thutha wa kurega gutwara ciana thukuru akiuga ni mugaru na witikio wake. Mateta guthie na mbere na kwiyumiria megi uregenyuku wa mitugo ruhonge-ini rwa boda boda ica ikuhe makigia na mutugo wa gutharikira ene ngari. Wa Kameme TV ni ndakunyita ugeni macio no mamwe ma maria tugikorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa umuthi nie njitagwo kuria wa gicimo mundu wa mbere thiku ciothe kuraga muruthi muku na gukama njogu tugukorwo tugiteithania na Wanjiko mwari wa Mwangi hure niwe mwathireri na njira ya ciiko ukiri mwega njira citu ciothe cia kwaraniria riu ni hingure na no ukorwo kinjira watinda atia na watinda mwena uriku wa bururi wa Kenya. Ndio tukiambiriria ni ati President Mugathe Uhuru Kenyatta ni augite ndari na thire o wothe wa kiuteti ta uria gukoretwo gukirikana. President ningi ni atumirire mucemanio wa muthenya wa umuthi guthie na mbere na kwaririria maundu matiganite ma kiuteti na maria marahutia gicigo kinene kia Mount Kenya. Ripoti yo tugukorwo tugiethana na mwandiki witu no ngari wa Kamau kana ndiramenyithio tha icio guo mwandiki witu no ngari wa Kamau uria ukoretwo kuria mwena wa Sagana gwa Kahi kuma kwambiriria muthenya wa ira ari cemba nigetha tumenyithie ni mariku matinda magikunuka no ngari gaithika hwaini wa muthenya wa umuthi na hi no tumenyithie uria gwatinda muthenya wa umuthi mucemanio wa muthenya wa umuthi gukuruhanagia na ningi ni mariku makorwo makiyumiria kuma kuri mutongoria wa bururi. Muthenya wa keri wa President Uhuru Kenyatta wicemania na atongoria matiganite thini wa gicigo giki kia Mount Kenya na umuthi aikorwo gicemania na muingi odumwe na atongoria andu matanyihiire 5,000 ni magikiuma guku mwena wa Sagana wikorwo magithikiriria mutongoria wa bururi odumwe na guteretanga maundu matiganite megi uteti wa gicigo kia Mount Kenya oro wigi BBI odumwe no thi wa na mbere thini wa gicigo giki na maria makorwo makiyumiria na njira nene muthenya wa umuthi ni horo wigi President Uhuru Kenyatta ukianirira ati wenda kire na thire wa mundu kwa hinda riri na thire uria gikire naguo ni wa muingi wa bururi gukorwo ikimarutira wira na ne ikorwo itariria ndeto ino na njira ndikiru muno makiria wikorwo ikirehe thafari kana wigitariria uria thafari igikoretwo na miario ino ikionekire gukorwo ikierekerio amwe aria makinyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na aria maikoretwo magikiuga kana gwithingiriria ati President Uhuru Kenyatta no moka gicokie guoko kana kirihe thire wa kiuteti ona gikirikia gwitungata thini wa itena ria kiria kana ria tamu igiri aikorwo ikinegereria munini wake Dagitari William Ruto muthegi oguo hau no aikorwo igitheria na njira nene ikiuga we kwa hinda riri ndagikire na thire ni amune aikorwo igithingiriria ati daunanire njungwa na mundu kiumbe undu ria gikire no ikiunanira njungwa na ruriri rugima oguo yo ndeto aikorwo igitheria na njira nene na to macio makiyumiririe uhoro wegi uteti wa gicigo kia Mount Kenya na hihi uhoro wegi uteti wa atheni na aria matagikire aria magikire kana iria tugetaga dynasty na hustlers na ikorwo ikimiaririria na njira nene muno makiria na giukirira miario ya atongoria aria maikoretwo magithiruka kundu gutiganite magikitwarithagia na mbere uteti o ta ucio uhoro wegi BBI kuria wa gicimo ni uhoro kiyumirire na njira nene thini wa miario ya mutongoria wa bururi na githingiriria na kiuha aria megwikinyitie mweno uyu wa
Sagana State Lodge maikorwo magĩtĩkĩra kũnyita mbaru riboti ya BBI na ningĩ agĩthiĩ na mbere gũgĩũkĩrĩra arĩa maikoretwo magĩkiuga riboti ĩno nĩ njũru, agĩkĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũhingũke maitho no korwo gĩkĩnyita mbaru mendekithia marĩa magĩkĩheanĩtwo riboti-inĩ ĩno nĩ amu maingĩ mamo nĩ makũguna aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na to ũguo tu nĩ ĩkorwo ĩkĩhutia ũhoro wĩgiĩ wagi wa ũigananu gatagatĩ ga aikari a gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũmwe na icigo iria ingĩ gwagĩka nĩ ũgai wa mbeca na korwo ĩkĩheana mũhiano wa basarĩ kana mbeca iria ikĩheagwo arutwo cia kũmateithia kĩmathomo, na korwo ĩkiuga kũrĩ icigo arutwo maikorwo magĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene mũno makĩria ĩkĩringithanio na gĩcigo gĩkĩ ũgĩkiuga BBI nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrehe maũndũ matiganĩte na mũno makĩria makĩgemainie no thii wa na mbere gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, kũrĩa wagĩcimo macio na mamwe ma marĩa magĩkĩyumĩririe ũteti wa mwaka wa 2022 na ũhoro wĩgiĩ hihi no ũgĩkĩrĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ndeto ũrĩa tũgĩtaga Kingpin agĩkiuga we gũtirĩ kũndũ agĩthiĩte na agĩkorwo ĩkĩheana hihi mũkana kana wĩkĩũria arĩa magĩkoretwo magĩkĩgeria kũmũgaya akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ magĩkorwo magĩtiganĩria ũhoro ũcio. Macio no mamwe ma marĩa magĩkĩyumĩririe thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. President Uhuru Kenyatta agĩcemania na atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, andũ matanyihĩire 5,000 na mwĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa wagĩcimo mũthenya wa rũciũ mũcemanio ta ũyũ no ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa president agacemania na atongoria atumia ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na maũndũ magakorwo magĩkĩrio macio ũhoro wĩgiĩ BBI, ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na ũteti wa gĩcigo kĩa mwaka kana ũteti wa mwaka wa 2022 na itanarĩkĩrĩria kũrĩa wa gĩcimo harĩ ũndũ agĩkĩgwetire wa bata mũno makĩria gwĩkorwo agĩkĩũria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana wĩkiuga ona gwakinya kana gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mwaka tũrorete gĩakuhĩrĩria hatirĩ nganja mũingĩ wa Mount Kenya no mwaka ũgagĩkorwo metha-inĩ nigetha mbũri ĩgĩkĩgayanwo ona magĩkorwo magĩkĩamũkĩra gacunjĩ kao. Kũrĩa wa gĩcimo agĩkorwo ndũrĩ na kĩũria reke ngũcokie mwena wa DSM Place kuma gũkũ mwena wa Sagana, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Nũngari itanakũrekia rĩngĩ kwa ndagĩka ĩmwe, Nũngari wa Kamau kuma kũrĩa mwena wa Sagana mwena wa Nyĩrĩ. Hihi mũthenya wa ira nĩ tũronire MCAs makiuga atĩ nĩgetha makorwo makĩnyita mbaru riboti ya BBI marenda grant kana makorwo makĩheo mbeca cia ngari na maũndũ marĩa mangĩ. Hihi atongoria arĩa nao mauma kuo mũthenya wa ũmũthĩ he kĩndũ merire president amanengere nĩgetha nao manyite mbaru riboti ya BBI? Thegio mũno makĩria kũrĩa wa gĩcimo nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ ndagĩkĩamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria ũmũthĩ tũtinagĩkĩona andũ aingĩ magĩkĩheo mweke wa kwaria. Ngũririkania mũthenya wa ira ũragĩkĩrĩ tarĩ mũcemanio wa keheri-inĩ hihi MCAs gwĩkorwo magĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu magĩkĩrĩ aika na President Uhuru Kenyatta, no ũmũthĩ uma mũcemanio gatagatĩ ka andũ aingĩ na ti atongoria aingĩ magĩkĩheirwo mweke wa gũkorwo magĩkĩaria, nĩ amu arĩa magĩkĩaririe nĩ arĩa makĩrũgamĩrĩire atumia, ũkĩrũgamĩrĩire athuri ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ. Ũguo mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ uma ngũrani ũkĩringithanio na mũcemanio wa mũthenya wa ira, nĩ amwĩra nĩtũrakorwo tũgĩkĩona MCAs magĩkĩheo mweke wa gũkorwo hihi magĩkĩaria na macio wagĩkĩgweta nĩ mamwe ma marĩa maragĩtemanirie. No mũthenya wa ũmũthĩ gũtigĩkiuma na maũndũ ta macio, ona gũtuĩka ũhoro wĩgiĩ MCAs na rũni rwa ngari kana ngombo ya ngari ti ũndũ wagĩkĩyumĩria mũthenya wa ira, nĩ amu nĩ kĩndũ makoretwo magĩthinyĩrĩria kwa ihinda gũgĩkorwo magĩkĩendekithia ona magĩkĩheagwo ngombo ya ngari. Kũrĩa wa gĩcimo Thegio mũno Nũngari wa Kamau, no kĩgĩe na hwainĩ mwega na tũgũkĩhoka no ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra riboti icio iria ciragĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtumia ũmwe hamwe na ciana ciake 5 rĩu nĩ mahubanĩirio kwao mũciĩ na gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi mwena wa Shinyaru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, no nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ aregete na akagiria ciana ciake gũthiĩ thukuru, akiuga atĩ nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake kĩũmbe. Agĩtetera nĩ athomire ibuku rĩa kana mũtumia ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Benedicta Hayesi augĩte atĩ gũtirĩ handũ maandĩko monanĩtie atĩ Jesũ nĩ athire thukuru, na hamwe na arĩa othe mandĩkĩte ibuku itheru rĩa Mwathani gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ he mũndũ wathire thukuru. Gathoni wa Ng'ang'a riboti ĩno.
Maabitha a wathani wa matura gĩcagi-inĩ kĩa Ebwanza gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe hamwe na ciana ciake 5 akĩrĩkana nĩ aregire gũcitwara thukuru, gũkũ mũtumia ũcio akiuga gwĩka ũguo nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake wa gũcitwara thukuru. Benedicta Hayesi hamwe na ciana ciake 5 cia ũkũrũ wa mĩaka 17, 15, 13, mĩaka 6 na mĩaka 4 mahofanĩirio mũciĩ-inĩ gwake hĩndĩ ĩrĩa megũtabanagia ngwatanĩro ya mahoya, agĩtetera kuga nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake ona ciana kũranga thukuru. 2019 June tulipokea ufunuo kwamba 32nd Yesu anarudi. Sasa tangu hiyo 2019 mpaka sai zimebaki 32nd Yesu arudi. Nĩ ndeto ĩgegetie andũ aingĩ. Hayesi akiuga atĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru Jesu Kristo ndathire thukuru o ũndũ ũmwe na arĩa othe maandĩkĩte ibuku rĩrĩ, na ũguo ndarona gĩtũmi gĩa gũcitwara thukuru, akĩhinyĩrĩria kuga maya nĩ matukũ ma mũthia. Basi nimeona Yesu akiwatetea. Hata wakai kama watoto vile watoto wengine wanakaa wa mataifa. Ukiona style yao vile wanaenda, kila mara wako kwa magoti wanaomba. Hata korona vile imekuwa hawakupatikana nje. Magĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene, mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Mũhonji Isaac Kameme hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 Mũhanji Alusa nĩ mahinyĩrĩirie kuga matikũnoga kũhũra mĩriũngo makiumbuthũraga arĩa maragarara watho wa kwaga gũtwara ciana ciao thukuru kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũingĩra. Tunashangaa mama kama hii mzima kukataza mtoto wa PP2 asiendelee na masomo muda wa miaka 13, kwani Kenya inaelekea wapi? Mama anatuambia imani yake inakataza watoto kusoma, na watoto wenyewe pia wanakiri mpaka wanaenda kwa Biblia, wanatufungulia Wakorosai, wanatufungulia wakina Timotheo, wakisema ya kwamba imani yao hairuhusu. Handũ-inĩ ha Kameme Wang'ang'a. Aya, arakiuga ũtirĩ handũ maandĩko-inĩ Jesu athire thukuru, na arĩa othe maandĩkĩte maandĩko. Father Wachira namba ũnjĩre kuma harĩa Keno. Father Wachira, hihi mũtumia ũcio arauga atĩa? Jesu nĩ athire thukuru by the way, athomire aya Ketwabe tuthie tugathũkũme mũrĩro wa Kameme TV. Ndĩracokereria ndagĩka itarĩ kũnene, na no nyende woni waku wĩgĩmaine na mũtumia ũcio na wĩtĩkio ũcio wake, ũngĩũtua wĩtĩkio hana atĩa we. Twabe twĩkĩrie o hanini. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Nenya womo tuna successful bidder gitagwo Margaret wa Njiko. Nĩ namba ĩrĩkũ mwahũthĩrire nĩgetha mũhote kũgũra nduthi ĩno? Twahũthĩrire 2257. Mwĩna mbeca icio? Twĩna mbeca icio. 2257.
57 nĩ njega rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka tiga kũmũrengera nduthi yanyu ya kĩbao na rĩu mũtigĩkona nduthi mũtakĩrĩ na chavi nĩcio icio. How low can you go ũngĩthiĩ thĩ kinya bid now. Cherera rurende rwa howlow.auction kana paybill number 777892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Unduire ni uruaga na ukristiano? Kiuria kiu ni kiega muno. Hindi ria raheana kirira akorwo igite rori ya mburi hau. Nyambe njuge tabarĩra ndamĩonire na no ndĩmĩringithanie na ĩngĩ. Mũtumia wokĩte akangora o gũkũ Naivasha ĩno akanjĩra atĩrĩrĩ ndĩratwarirwo kũndũ ndĩrerwo njoe mbũri ndĩmĩkĩre gatagatĩ wa magũrũ ndĩmĩhihinye nginya ĩkue. Andũ aingĩ maugaga Mũgĩkũyũ nĩ Mũyahudi. Koguo hĩndĩ ĩyo aigua Mũgĩkũyũ nĩ Mũyahudi nĩkĩ gĩtũmaga andũ mauge ũguo? Mũgĩkũyũ nĩ ta Mũisiraeli nĩguo andũ matũraga maugaga. No nĩ maugaga ũguo nĩkĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na mũtonyi mũthuri ti Kĩgoci wa Waimĩri atũhekĩrĩra atũtonye na atwĩre atĩrĩrĩ hihi maũndũ nĩ marekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thegio na ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra mohoro matũũra-inĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra ũratwĩrorera mũthenya ũyũ wa Saturday. Dr. Hook wĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ ũranjĩra Gĩcimo nĩ ngatho kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ wa kwarĩria rũrĩrĩ wega wĩ matũ nĩ aigua mũthenya wa ũmũthĩ gĩthuako-inĩ wa Kamacharia ukauga ati ni wanyita hau ha ndire na thire wa mundu na Kamacharia no murerorera ũndũ ũmwe na mohoro wa upendo kanjũria kahihi andũ dini kaecia garũrũkire wauga wendo ngĩthoma dini ĩyo. Nĩguo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo thiĩ na mbere ũkĩnyandĩkaga nĩgũthiĩ na mbere ngĩmũrĩkaga riboti cianyu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ okĩrĩire mũnyinyi wake wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na nĩ kumana na kambeini iria akoretwo agĩtabania ciĩgiĩ gũkũria Kenya agĩkĩro gĩa thĩ nĩo hustlers na kũregana na famĩlĩ iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo cirĩ ndongu mũno gũkũ bũrũri-inĩ. President augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũcagũraga kũrĩa ekwenda gũciarĩrwo. Mwena-inĩ wake Ruto nake nĩ areganĩte na riboti ĩno ya atĩ kambeini ici ciake cikoretwo ikĩrehe ngayũkano na mĩthingi itonga na athĩni gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria na gũkũria Akenya arĩa makoretwo magĩtiganĩirio kwa ihinda iraya. Mwandĩki witũ Moro wa Gunya nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thikũ ya kerĩ ya mũcemanio wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na makiri ma atongoria ngathĩ itiganĩte kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mwena wa Sagana igũtanyĩtwo gũkorwo arĩo president kũhingũra ngoro na gũtarĩria mũrũgamo wake wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ makĩria wĩgiĩ kũhũrithania Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kana hustlers na arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ itonga bũrũri-inĩ. Kaha president ang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto kumana na mũrũgamo ũyũ wake akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ wacagũrire kũrĩa akenda gũciarĩrwo noguo kambeini ciakoretwo agĩtabania nĩ cia kũhũrithania mũingĩ, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩgeria kũhukia kaimana kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Ũcoke mũnyitage dynasty arĩtwo ndaciarirwo nĩ Kenyatta. No haha ũtaciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia mehumbĩire mũrengeti ũmwe agwete Noria waikirie license yake ndĩrenda gũciarwo kwa ng'ania rĩ agwete atĩ niĩ ngaciarwo kwa Njũgũna na ũrĩa ũngĩ agaciarwo kwa Ruto na kũrĩ ũguo nĩ ateanĩirie mũrũgamo ũyũ wa President Kenyatta akiuga ndakoretwo akĩhunjia njatũkano na njĩra o yothe. Ĩndĩ kambeini ciake ikoretwo ikĩrongoreria gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ thutha wa gũkorwo matiganĩirio kwa ihinda iraya nĩ thirikari iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ. Mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo?
Iko uchochezi hapo? Kuna watu wametuzoea, wanafikiri wataendelea na kuendesha mambo vile imeendelea Kenya hii siku hiyo yote. Mimi nataka niwaambie wajipange. Ruto ũrĩa watinda icera mwena wa Western Kenya akĩhinyĩrĩria ihinda nĩ ikinyu gũcenjia mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũrongoreirio kũguna atongoria na arĩa mehotete noguo gũtiganĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ, ũndũ ũrĩa wonekete gũtuthũra ndũgamano njerũ gatagatĩ gake na President Uhuru ũrĩa ũrĩ na mũrũgamo ngũrani wĩgiĩ ũteti ũyũ. Hii sera ya taifa la Kenya la uchumi lazima tuipindue. Tumefanya top down, haifiki kwa mwananchi. Safari hii tutafanya bottom up. Tutahakikisha tunaanza na ule mtu mdogo. Na ndio mnaona Kenya hii iko matatizo. Watu wengi wanapiga makelele, wanasema Deputy President anachochea watu huko chini. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo kũnyitithio thinga matukũ-inĩ tũrorete gatagatĩ ka arũmĩrĩri a President Kenyatta na arĩa mũnini wake William Ruto, thutha wao kwanĩrĩra mĩrũgamo ngũrani othe magĩtanya kũiguithia mũingĩ nĩ mũrũgamo ũrĩkũ mabatiĩ nĩ kũiyũkia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ngĩo Mwaũra wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Arutani arĩa makoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Nati rĩu nĩ morĩtio makorwo na ũrũmwe na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngwatanĩro ĩno ndĩnakorwo ĩgĩthingithio. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Wilson Sosion nĩ waikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũheo kanya ga gwatũrania ngwatanĩro ĩno ya Nati. Kĩmani wa Ngũnjiri nake atũtambũrũkĩria ici. Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũmũthĩ, mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya arutani KNUT Wilson Sosion athire na mbere na kũhinyĩrĩria wĩgiĩ ũrũmwe wa arutani makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ NAT nĩ athiĩ na mbere na kwĩhanda wega. Let us organize our members. Those who will be elected, organize our members. They pay through standing order. And we promise we shall be accountable and transparent, and we shall deliver. That one will not let you down. We are an organized and transparent union. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Sosion nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC akiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara watho na gũkĩrũka mĩhaka mĩrutĩre-inĩ yayo ya wĩra. I'm telling the president, you have a liar for a chief executive officer of TSC, and this liar is putting the teachers in a collision course with the government. It is time we speak the truth. Ndũgamano gatagatĩ ka NAT na TSC ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra, na mũnini wa Sosion Clement Gacharu ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya ithurano cia ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte atĩ gĩtũmi kĩa TSC kwagagia NAT nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo naguo harĩ gũtindĩka mateta ma arutani. No nĩ ũndũ wa mwandĩkani gũkorwo atekwenda gũtũthikĩrĩria, ageciria atĩ gũtuma mbeca o na kũruta members a kĩama kĩa NAT akamatwara KUPPET, akaruta arĩa angĩ kĩama-inĩ kĩa NAT magatigwo memberless, agacoka agathiĩ na mbere gwaka ciama ingĩ kando cia kũrehaga mbara thĩinĩ wa kĩama gitũ. Ũyũ gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩrĩrĩ, NAT ndĩrĩ mahĩtia ĩkĩte. Rescue NAT from TSC. TSC is struggling NAT because it is only NAT that is known to speak on behalf not only of teachers of this country but of all the workers of this country. Sosion rĩu akĩheana kamwene nĩiga atĩ nĩ magũkorwo makĩenda gwĩkĩranĩra ngirimiti njerũ na TSC ĩgiĩ mĩcara ya arutani, na angĩkorwo mĩario ya Sosion nĩ kũhingio yaya gũcũngĩrĩria ndũgamano njario na makĩria gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tigĩtigana na ciĩgiĩ Nati na Solidarity, andũ ana rĩu nĩo matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Haũrũ, na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max. Anaya kana ahotani aya maumĩte thĩinĩ wa ituri citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matinahota kũhitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra bikibiki icio. Ahotani angĩ nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte.
Yes, horo waku? Ndĩ na ũru. Yes. Bidi wekerire rĩkũ? Ndekire bidi ya 2345. Yes. Rĩu we ũgetwo ũrĩu. Niĩ njĩtagwo Robert Mwaura wa Nyambura. Na ũrutaga wĩra kũ? Ndutaga wĩra wa gũkua na bodaboda mwena wa Thika. Stage ĩtagwo atĩa? Stage ĩtagwo Thika harĩa KCB opposite. Christina Garden. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ marakuona. Ũkũmera atĩa anake acio? Gwĩra anake acio atĩ maingĩre thoko-inĩ ya Hauro mehote kwĩgũrĩra nduthi na matigakue ngoro na Ngai wa mwone akũmonekanĩra. Ndekĩrire bidi ya 2528. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa gũcina. Gũcinĩrĩra? Rĩu nduthi ĩno ũgũteithia atĩa? Ĩkũndeithia na gũkua macini na gũkuaga indo iria rĩngĩ ndathondeka customer. Mũthuri wĩ mwega? Mwega biũ. John Mwaura. John Mwaura kuma kũ? Kĩnangobu. Kuma Kĩnangobu. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wa hadi ya harĩa Fasam Kasarani. Nĩguo. Nĩguo no kũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ndia kwĩyandĩka wĩra wakwa wa kwendia marĩ. Kwendia marĩ. Congratulations. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he mũthuri all the way kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Moses Kuria. Kuma kũ? Kuma mwena ũrĩa wa Ngong'o. Kuma mwena wa Ngong'o. Kuma mwena wa Ngong'o. Nĩguo. Ndekerire bidi rĩ? Ndekerire 2862. Nĩguo. Ĩno ĩkũndeithia na kumagara hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ gĩbarũa. Alright. Nĩguo. Rũgano rwaku no rũkorwo rũhana ũguo ĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa how low. Tũragia how low ũguo ũrona ngĩthiĩ can you go? How low can you go? Wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892. Account name. Rĩu we ũthake rĩu na namba yaku ũmenye nĩ bidi ĩrĩkũ ũgwĩkĩra. Ucoke rĩu wĩkĩre ciringi 20 akorwo nĩ nduthi akorwo nĩ pick up wĩkĩre ciringi 40. Tũcemanagie mũthenya wa Saturday haha nja ngĩneana pick up ya mũthuri kuma kũrĩa Nyeri County. God bless you. Thank you. Mũrero wa Kameme TV riboti iyo ya Hauro nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ. Tũgũcemania mathaa mangĩ ma thaa 3 cia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo o nawe kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra cia Kameme TV. No kũrĩa ndia mathako ndĩraigua thaa 2:30. Hena kĩrabu gĩtagwo Arsenal maranyita ũgeni kĩrabu gĩtagwo Manchester United. Thaa 3 nĩtũkwĩrana nĩngũkwĩra ũrĩa gũgũkorwo kũhana. Kwĩna andũ matakaria wiki ĩno ĩngĩ ndikuga nĩa. Tutago gĩcimbo ndatumana wa ngũi na no tũgũkorwo nake mathaa ma thaa 3 koguo tuonane thaa icio. Kwaheri gwa thaa ici.